Nĩoka kwendia guoya Mwangi Bangi nĩ abuto na bangi ciake naku Iria ndagũmĩirwo nĩ paradiso mũno Nĩndabatarire hinya wa mwanya ozane Ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno Kĩiyũro nĩ thayũ ngoro kĩiyũra gĩkeno Jesũ nĩkwendete mũrũi bara mũnene Bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩkwendete mũrũi bara mũnene Bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Etagwo Waweru wa Njeri all the way kuma mwena wa Naikuru watu wa Nakuru County toto yenu Yariputunene Ayafagete kunina Amenya wegai Kuyokero tani Baba watumie Mokanderere oene Ushike umero Ilibere ya maitho makoa Jesu nĩkwendete mũrũi bara mũnene Bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesu nĩkwendete mũrũi bara mũnene Bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana watu wa Nyeri County, Murang'a County, Kiambu County, andũ a kũrĩa Laikipia karibuni tena sana thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ na Waweru wa Njeri Ndũire mwega ona niĩ ngona ta itarĩ mwega no ndingĩaga kaũndũ kamwe tekire andũ Ngai agĩkena kaũndũ kangĩtũma ndirikanwo ndahobanĩrio nĩ thĩna kaũndũ kangĩ njarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ingĩgakorwo thĩna-inĩ Mwathani ndũkanarigana nĩ kaũndũ kamwe ndaneka Mwathani Usekwenda kũrĩgwo nĩ andũ Wego cia waya gũgakũhonokia Tabitha riũngirio nĩ gwĩka wega Menya gwĩka wega ti thirĩ Ũkĩrĩhwo nĩ gwĩka wega Ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo Tũtuagwo andũ ega nĩ gwĩka wega Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka Ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka Kaba kwa Ngai tũine cia kĩgoco nginya tũrĩrĩkie bundi ũcio nĩ mwega mũndũ mũhonoku no mũhonoku korwo nĩ cirũka mũrang'ara-inĩ rũu rũtingĩiguĩkana tarĩ rũhonoku Tuige wĩkaga ndũru menya ũndũ ũcio nĩ ũgagũcokerera kageri karĩ oragera nako onawe ndũkagererwo nako thĩna ũyũ mbĩcũere gĩthiũrũrĩ ũrĩũria weko ũgathiũrũrũka ũgũke ũgũkorerere ũmũhobanĩrie ta kĩguũ ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka
ndũkana ndige thĩna-inĩ ndũkana ndige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini Nĩmendigagwo nĩkĩbikaga gwakwa akarigwo nĩkĩtwĩranaga nawe na nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ wĩtagwo mwana nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ kĩroro ta itumbĩ kwĩ matuonaga nawe makaigua ũru nĩ kũrigwo nĩkĩtwĩranaga nawe narĩ korwo mamenyo na ithuĩ tũtiũĩ wendo witũ ndũngĩtarĩrĩka ciugo harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ wĩigana thĩ yakwa yothe wĩ mwenda wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa Kũhorera Cha ngoro igĩrĩ ciohanirio nĩ ũrata ũcio gĩtumbĩrĩria wendo-inĩ irĩkanĩro igĩtũma tũiguane taiguana tũgĩthura gũikarania tũtanaikarania yarĩ itho itũ gũtirĩ mũndũ amenyaga tũrĩ ũndũ tũikarania nawe tũkĩandĩka wendo rĩu nũcio tamenyaga ũrĩ wakwa harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ wĩigana thĩ yakwa yothe wĩ mwenda wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa Ndiramaka ndiramenya korwo nĩ ndoĩ tũkĩathire no tukũndige ndũmĩrĩri yaku marikia ndĩranginyĩire mwendwa ndiramaka ndiramenya korwo nĩ ndoĩ tũkĩathire no tukũndige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ oe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ oe mwĩhoko wakwa Uria guothe unatuthikiria kana unatuona, karibu sana James Mbogo. How you doing? Mikael Geshagi na kuona tena sana. Good evening. Twana. Ikiria gitumaga wende muno njoe waro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩ itĩo Matio yaya ĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ ndigakũherithia naenda mwĩke mũciĩ suti mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa. MC Young Saka Jim Jose na kuona tena sana Kabogi wa Kengori. Sony Black na kuona tena sana tuna Mike Njoki. Good morning. Good morning by the way. Good morning. Ijoe nijirago kaingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa atĩ nĩ ũrĩraga ũnyitĩte mbica yakwa Maheni tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu Jesũ wakwa na niĩ Jesũ waku mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa. twende sana. Walk it out.
tũtiganĩirio no kĩndiga ũkĩriganĩrwo wendo wakwa aĩrĩ wa ngoro ũthwatĩa Ndaire siyenya. Nire ndayũkanda ndaigakeno ngũĩmbĩrie naĩndi yathiĩ na wega thutha-inĩ nĩũkandirikana ndikwenda kwaria nawe mũno tũgatũme nyite maithori naĩndi yathiĩ na wega thutha-inĩ nĩũkandirikana kuma thiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire kuma thiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire ikomaga nĩ meciria ngoma nĩwanjĩkĩrire ngoma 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 nĩwanjĩkĩrire Yendaga ũguo rĩu. kuma thiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire kuma wathiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire ikomaga nĩ meciria ngoma nĩwanjĩkĩrire taraga ngĩbogothaga ngoma nĩwanjĩkĩrire Tũcenjirie tene. anyitirwo nĩ tha cia mũrata ndathoma marũa make ngĩinamĩrĩra ngĩita maithori ngĩũria karĩ kĩndagire ndanyitirwo nĩ tha cia mũrata ndathoma marũa make ngĩinamĩrĩra ngĩita maithori ngĩũria karĩ kĩndagire ona korwo mwendwa nĩ wathire ũkĩndiga itarĩ na mũnyethi wendo ama ndũthiraga ngoro wĩikaraga ũkarurumũka Dansere amo dansi. Ndio gũkorwo akĩrĩa magego. iguago tũraga taũni ũkĩũrũra ũtarĩ na wa gwĩka macio mothe nĩ we wĩkire megũitĩka matirĩ muoyi icerĩa twahũrĩtwo nawe nĩmĩigaga mĩtĩ-inĩ o rĩrĩ nĩguo rĩrĩa ndakũririkana ngamĩoya ngamĩhe kici ona korwo mwendwa nĩ wathire ũkĩndiga itarĩ na mũnyendi wendo ama ndũthiraga ngoro wĩikaraga ũkarurumũka imwendwa wandigire tarĩ ngundimai ĩrĩa wendo witũ wakirĩrĩirie mũrata noguo ndandigire tũgĩthiĩ kwega kaikio nĩ naini cia rũgũrũ-inĩ mũrata noguo wandigire tũgĩthiĩ kwega Yetagwo Waweru wa Njeri. Watu wa Nakuru County, mtoto yenu ndio hiyo. Ndio huyo, ndio hiyo, ndio huyo. Huyo. Ah. Wewe ũrategenda nĩkĩna nĩwe wamuonirie mawĩra meraithi matarĩ thitoko ithoko no maguta na gwĩcanũra njuĩrĩ naguo miniskati ũyĩkinyĩte maru kayũkoĩra mũno gatema mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra nginĩci nyama ya gũcinwo na guoyo caine wamũragia ciauma ngũkĩmũhe kabu Igwa Manki George. aya akere arega cukuru amũheire raicenci ĩrĩa matatũ gataga no kĩmwĩra gwĩ bara bata nĩ arore ake ndĩgathire wĩiro arũgithagia mbũndĩ mamuona magaita rũta kayũka ĩga mũno gatema mwene
igakorera ere akorea irangirezi nyama ya gocino na guoyo zaine amuragia zaima kukemo ekafu Haya, modeta gesiwa karegili. Eni. Kamwasu wa jeri nida kuana. Wewe. amurega guoyo ima fashoni amwira mwana korore miago kumia ukanekerwa ngiri yogakena muno yo kiriganirwa nginya kumwire gitagire kayokoega muno atema mwene igakorera ere akoreagira nginezi nyama ya gocino na guoyo zaine amuragia zaima kukemwe kaburi Lema yang kajeshi Simon da kuana. Na modo itago Terry Jerry mamake Totos. Eni, lema yang. Wewe. arehagirwa nguo iria ima fashoni kamwira mwana wakorore miago kumia ukanengerwo ngiribio gakena muno yo iriganirwo nginya kumwire gitagire ayokoega muno atema mwene igakorera rĩrĩa kũreagĩra nginesi nyamba ya gũcinwo na guoyo zaine amũragia zaima gũkĩmũhe kaburi Haya. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kadusi. Nidako na modo itago Kadusi na modo itago John Kana Ivasha. Wewe. ainda nĩgakinyu ngũcokerie ngano ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte Kaende. kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkinyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtaganduga ũnjĩkĩte niĩ ngakena kahinda nĩgakinyu ngũcokerie ngano ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte Goja. Chokera uasieko. kahinda nĩgakinyu ngũcokerie ngano Ate. ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte Ajega. kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkinyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathuga ũnjĩkĩte niĩ ngakena kahinda nĩgakinyu ngũcokerie ngano ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkinyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathuga ũnjĩkĩte niĩ ngakena ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho wĩra wa ngoro na ngoro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova Asieko. Haya. Wewe. ambere ndũrĩ wanjonora mbere mũingĩ Agai. nakundiganĩria thitĩnji warakara yana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria thĩna kana gũtarĩ ambere ndũrĩ wanjonora mbere mũingĩ nakundiganĩria thitĩnji warakara yana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria thĩna kana gũtarĩ kahinda nĩgakinyu ngũcokerie ngatho ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkinyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathuga ũnjĩkĩte niĩ ngakena Saibuka agatanga. mũhanga tũkoragwo naguo njoe athuri anake niĩ ndakuonana mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩru mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyũ mũhanga tũkoragwo naguo njoe athuri anake niĩ ndakuonana mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩru mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyũ ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho wĩra ngoro na ngoro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho wĩra ngoro na ngoro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra
cainaga tene rĩ mũtumia nake magĩtwara nguo ciao ndubi yakwa nditwaraga nĩkĩo ngwĩcokia ngatho itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga tene rĩ mũtumia Maki George magĩtwara nguo ndubi yakwa nditwaraga nĩkĩo ngwĩcokia ngatho ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na ngoro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakirio Kaende. Maki George magĩtwara ciao rũĩ makaringithia mahiga Ateke. Maringia madimanga. Madimanga. Ini madwanda igangwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ nawe nyakirini mwendwa igangwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo witũ nawe nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ njakini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Haya. Jamrasta Joseph Nidako ni mwana wa Kasarani Skola Kagwe. Wewe. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ũkĩrĩa ngũkwĩra nĩ wakĩwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ watĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ njakini njũragia mũthenya tũikaranie etagwo wawerũ inyũ ũgĩthekaga ti gũtinda guoko njete cura ĩni ũguo Misaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginya nyu ona kĩhingo gĩakwa nyungo na tandakuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra rĩmwe ngũmisaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginya nyu ona kĩhingo gĩakwa nyungo na tandakuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ njakini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũiko Shwa mwana wokerai na njari aiguaga iganĩire mũno kana ĩna ndĩmu aiguaga ekenete mũno ĩnoraga guka akina cũcũ witũ ũrĩa matũranĩtie wawerũ ngatheca mũno ndarora baba na mami ngamenya ũrĩmũ atĩ ũiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo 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 macambĩki ma mũgithi marĩa matengĩte ũhiki tũmacokanĩria handũ hamwe twĩke wa Jubilee ithuothe mbire andamu akĩona mboekete mũno akĩmumbĩra wa andamu agĩkena mũno nyina magĩria Ngai nĩ gũtũmbĩra atumia nĩguo matũkenagie tũtikamboeke nĩ toro akamenya rĩmwe onake nĩ acanũkĩte atĩ ũiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũiki wĩ mũrĩo aĩ wĩ mũrĩo ũiki wĩ mũrĩo
ae we mureo oiki we mureo ae mureo wewe rejuaga thuman yumira wira-inĩ ngoragwo nogete mũno ikinya mũciĩ ngaruta igoti na iratũ ngaũrwo kici citira cigathira ngaũrwo kici citira cigathira nayo ĩrĩa maĩ yogenie ngamenya oiki we mũrĩo aĩ we mũrĩo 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 ukauma wĩra-inĩ ũkahũrwo kici uma wĩra-inĩ waigua nĩ ũgwĩthamba wĩra waigua nĩ ũgwĩthamba ũikare waigua nĩ ũkũrĩa waigua ndũkũrĩa ũikare nĩ haku maica mĩra wĩra-inĩ ngoragwo nogete mũno gĩkinya mũciĩ ngahũrwo kinya mũciĩ ngahũrwo kici ya maru ngarugĩrwo ngima ngarĩa ngomaba nayo ĩrĩa maĩ ĩyoge na ngamenya atĩ oiki we mũrĩo aĩ we mũrĩo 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 Aronjoki all the way kuma mwana wa Naivasha na kuona tena sana. Purity, how are you doing? Salimiana udhaya tena sana. Nadhina kuona tena sana mwana wa CB, watu wote wa boda boda mwana wa CBD town mboga ideke mwana makiria ona boda boda cia Githurai ona boda boda cia Ruiru na cia Murang'a kila mahali. Salimikeni sana kikorwo we barabara gaitheka mwana makiria either we matatu-inĩ kana matatu-inĩ yaku kana thĩinĩ wa ngari yaku. Salimika sana. Good morning, good morning. Yeah. Koga indotiku sema umetoboa koga indotiku gane wale kiarethi na ndũngĩtũra thĩ no ya Ngai wiki ona macungu gũtirĩ wĩenjaga ona macungu gũtirĩ wĩenjaga igoti gũtirĩ twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku eke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩkarũrũmo twĩka kĩonereria kĩega twĩkarũrũmo andũ acio wonaga marĩ thutha waku nĩmaiguire wega mũno wagĩa na indo nĩkuona mwatũraga raini-inĩ amwe gĩbuka raini ũgĩthiathia ũcio ũngĩ gĩbuka raini ũgĩthiathia ũcio ũngĩ abuke twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku eke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩkarũrũmo twĩka kĩonereria kĩega twĩkarũrũmo aigua maki George ũtuĩke role model ati wao role model wao menya wage indo ndũgethũnũrĩre andũ menya wage indo ndũgethũnũrĩre andũ wĩtĩo na mwĩono mũingĩ nĩ ũgwati menyaga nĩ kanya Mũrungu akũhete twĩke ngodi fatha arĩa angĩ twĩke ngodi fatha arĩa angĩ mabuke twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku eke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩkarũrũmo atũ dansi nĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ rĩu batiganĩrĩire ndaria ndũkadiga na rĩu nĩ gĩcũyũra ndutĩra thĩ tũtigane tũtige kũnembere andũ makĩonaga tũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe tũnjĩra kana nĩ ũkoragwo yo kĩnyenda kana ndĩ indo teaga niĩ njage wakwa wa mbũri
Ujera kana nĩ ũkoragwo ũkĩnyenda kana ndĩ indo teaga niĩ njage wakwa ngoro Ndĩra ndĩ mbia wendo nyumaga ikuhĩ na wona ciathira ũkaiga nĩ ũgũthiĩ kuona ciari mũico wa mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha kĩnyita mbia tũkagayana nawe Aina Timona Aina Timona Kwa eri naenda kuona rĩ mũrĩa atĩa na ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie Kwa eri naenda kuona rĩ mũrĩa atĩa na ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie Shamwana Sha Kwa eri naenda joyo nawe mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie Kwa eri naenda kuona rĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie no ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie Amea Timona boro inago hau Aina rĩngĩ kwa heri Timona boro rĩu Kwa eri naenda kuona rĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie Kwa eri naenda kuona rĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmanga nĩ ũrĩa we ũnyonetie Abuna merundĩka mũgambo kana gaceke Reke ngũtare kĩndũ wakwa mathando mekĩto kĩmwe atiagaga gũkong'orania mĩciĩ nyũkiranĩrĩria na rĩrĩa wona twĩna thĩna ũgatira maitho kwĩ Ngai ũngĩkorwo ũmwĩhokete ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre tondũ ndakĩrĩthomea njoĩ reke kĩrĩndĩ kĩaragie tondũ ndakĩrĩthomea njoĩ reke kĩrĩndĩ kĩaragie Ndwaririkana mwaka ũrĩa mũnyeni twatikanirie na tũgĩikania thĩna wakagĩa ta cia mĩtamaiyũ nakua ngoro kanjĩra thĩna atĩ ndũtũraga ta ihiga no kandirikanagia kaingĩ atĩ we no nyendeire mbia ndaigua guo naniĩ ngagĩa mĩri o ta mũtĩ ũrĩ rũĩ-inĩ ndaigua guo naniĩ ngagĩa mĩri o ta mũtĩ ũrĩ rũĩ-inĩ Igua thauti hata hasirago Imani Kuna kusirago ako sawa sana Ngũmenya mũthenya mũru ũcio ngĩkĩatũmenane ngũkũmithia ngoma mũru ũngĩtũma ngũka mwĩrura ndamenya ndokĩraga tene ngathiĩ gwetha makoroga nawe ũgathiĩ marigiti ndarigwendia mathũkũma ĩndĩ twakĩrerire na thĩna rĩu ũrarĩa tũrĩ twakĩrerire na thĩna rĩu ũrarĩa tũrĩ Iguagĩratha Wamero wanjererie ndona thĩna wakwa ngarigwo ingĩka atĩa nyũmba ndirĩte ya kũrĩa nĩ thĩna ngarigwo nĩ njĩke atĩa na ndingĩthiĩ kũiya ngarigwo nĩ njĩke atĩa na ndingĩthiĩ kũiya na ndirondi wakwa tiga kũingĩra mũrango atĩ tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũrĩa nyũmba nĩguo nyume gĩcagi nyũmba ndagĩte eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩa mbeca ciaku eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩa mbeca ciaku Dakika 15 wĩra wakwa Nairobi ĩkanda ya moko ndutaga wa mũjengo wĩra wa maiga ĩmwe niĩ nĩ gũtaga na ndingĩrĩa ranji tondũ niĩ ndarĩa ranji mũtu wa ciana nĩ ũkwaga tondũ niĩ ndarĩa ranji mũtu wa ciana nĩ ũkwaga na ndirondi wakwa tiga kũingĩra mũrango atĩ tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũrĩa nyũmba nĩguo nyume gĩcagi nyũmba ndagĩte eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩa mbeca ciaku eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩa mbeca ciaku wewe kaende Nyamogidhi wa Inoro TV Noro FM Haya
Ini ndagukania ndukahinge nyumba wirigite kuhinga ciana ikararaja ona wahinga yakwa ndukahinge yaku ina kuburi nene teria ingagira mucinga kuburi nene teria ingagira mucinga aniro ndi wakwa tiga kuingira murango ati tondu nindacererwo ni kuria nyumba ngo nyume gicagi nyumba ndagite etera ndiwo niguo kuria mbeca ciaku etera ndiwo niguo kuria mbeca ciaku Aya. Katambe kutamba. Wewe. Kaende. Wewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wewe. Egoitwara iciukura Allah. dereva itware ngari wega yombingiri guthira kumana na ikucia metoka itwara iciukura dereva itware ngari wega yombingiri guthira kumana na ikucia metoka Mwena mundu wetagwo wainene mwena wa Kage bigeitha kamono eri na Mr. Gakuma ehari Thiong'o Road. Wewe ari cia gũkua andũ o mũndũ akinye gwake cia gũthana no ithandũkũ gatiga andũ aingĩ na maithori ngari nĩ cia gũkua andũ o mũndũ akinye gwake cia gũthana no ithandũkũ gatiga andũ aingĩ na maithori mundu wetagwo Moses Ngari geithika mono aka Junior ona kageni mugeithie mono. Tunasoma magazeti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu mbali za barabarani. Tunasoma magazeti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Mundu wetagwo Kim Rais geithika mono mwena wa Mweki. Ndiraiguire makirana dereva tikunye miuto iragia na kigiriko ibaki ngiri arudi atia. Ndiraiguire makirana dereva tikunye miuto itondo ngari ni arudi ibaki ngiri arudi atia. Anato agora goko ini ikiva Kenya atikuma ragwa kianda mamu aone amuonetie nduka ya ciana na ini yo gutiari ciana cia mikosi twara na ithatũ kairetu ahoyo namba twara na ithatũ kairetu atwarwo rumu twara na ithatũ na nĩ wathondeka kana twara na ithatũ na wathondeka kamũndũ. Menyerera ithako rathakia Saimo menyerera ndagagũthondekithie kana ũrĩkonaga ũkaririkana Saimo twara na ithatũ natuo taya nyama njoma twara na ithatũ kairetu ahoyo namba twara na ithatũ kairetu atwarwo rũnji twara na ithatũ na nĩ wathondeka kana twara na ithatũ na wathondeka kamũndũ. Dekoro
kera kugucia gwi Saimo ona gukue nayo ndingituika yaku wiyumie biu kairetu no rute wira gutiri mundu okite thino na kindu warana ithatu kairetu aoyo namba warana ithatu kairetu atwaroru warana ithatu na ndi wathondeka kana warana ithatu na wathondeka kamundu Mundu witagwo Bobo Geithika muno Emmanuel wa Kasarani haria Goshen na mundu witagwo Mamba Mwega uri murio wikwe uki webanate naguo ichirwe wiki aguna maunjigaine kindu akwa toro wamenya ciro ndungiyoto arikigiki wanjikirire mwiri gitumaga ndariyo igatuika mai arikigiki giatuma njurio ni mami nginjite namenya tikurwara taringo ni na kindu akwa ugaciro kiria kiarire ndigiri kiro gicokera nyungu kindu akwa wikira ciro tuika ithaga riakwa ari kigiki wanjikirire mwiri gitumaga ndariyo igatuika mai ari kigiki giatuma njurio ni mami nginjite ndamenya tikurwara ironda kikurerera ciro gatuika wakwa aro ni nyingi ndana urone anake kirerera ciro iguru wendo waku ari kigiki wanjikirire mwiri gitumaga ndariyo igatuika mai ari kigiki giatuma njurio ni mami nginyite ndamenya tikurwara nindiketie nanga twaitua nangienetie na ngoro kigo kiraiga ngioya kiunguyu ngai aenyoka ngai arora thima itua riaku ria muico tari kigiki wanjikirire mwiri gitumaga ndariyo igatuika mai tari kigiki giatuma njurio ni mami nginjite ndamenya tikurwara Aya Mode tango Maiko Geithika muno Maiko Investor Ndogoria nikimwaiva mandero utumaga mundu rari kugiaki Noma sana ugatuma wona mwenzako kainaina utiragia nginya ndiro ya milioni ndenekarera ndamwambeirwo awai athekire muno muno ta kirimu ndenekoigua wega gicanyamuka wendo kimuhutia uimukia uria maikarite nja ya wendo cio makeria magwitaga kirimu kiria tondu ngoro ciao itingihutio andu na matingimũiga aria we mũigĩte kumbe nĩngerĩra ndamwambĩirwo awai athekire mũno mũno ta kirimu kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa Undero akwaro. Iyenda tuyende ambagira riaki. Nona makigirikira endo ao. Maita
maithori makona tarĩ gwĩtua kumbe na nino ngautia mũkia ũrĩa kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamwambĩirwo athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanyamũka wendo kĩmũhutia ũinũkia ũrĩa Ti Adamu ombĩrwo hawa athekire Macharia kihesi mairu yonaga wa macharia kihesi mairu yonaga wa macharia kihesi mairu namurora ngona anakufai nasaria kiria kimendera makaga ate hano Eze kufai soka ate hano yonaga wa macharia kihesi mairu namurora ngona anakufai nasaria kiria maingĩ mwendera kaga itherũ nĩ wautirie mũkia ũrĩa kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamwambĩirwo athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa Sha dakika ya mwisho, dakika moja tu. 1 2 3 kamata sha eno ne twarikia ate waje takufai no sawa ukaje takufai Wawero Wanjeri kwenye Naikuruko wito ni Naikuru Joro mwena wa Piave Joro Piave oh yeah Joro Piave when the first born dina huko mwisho ine nkioravia ndo huko Negoda ukuruma ndo hana last born na kidogo mwiso no atakunyitira gaite mina tokore kibe mwanyu no erege ni aho ya tokoro hihi athoma kandireko athoma kanitha ito apostolic kitana kuruma mahoya maciari endi ndaigua hena roho uranjira ngucokerie ngacoka ngaigua ai kidogo roho ni rarega kidogo mamu wao handu anyitiriirie uguo arauga wai tukaruge mwana wakwa we igua roho ni waregana rĩu we are very happy ati nwoka guku kwa Inoro TV na twaguthikiria mwena wa Inoro FM ndikana hena ndurere kwira mashabiki maku